Thai thathaiya Ngai thai. Thutha wa kũgĩa na gĩikaro gĩa thikũ 3, athuri aya magĩtongorio nĩ mwandĩki wao Ng'ang'a Nene maugĩte kuongerereka gwa ciĩko cia andũ ethĩ kũrika ũnyui-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩ kũrehete mathĩna maingĩ ma mĩikarĩre mĩciĩ-inĩ. Andũ matarĩ a wendi mwega magatuĩka a suppliers kana endia a ndawa icio kũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tondũ nĩ marakĩona kwĩna agũri. Na ningĩ thĩna ũgakorwo wĩ mũnene mũno tondũ Mũgĩkũyũ nĩ mwĩrutĩri wĩra, nĩ onaga ciringi, koguo andũ acio makona kũrĩa mangĩona mbeca nĩ Gĩkũyũ-inĩ. Rĩu ũndũ ũcio nĩ tũrenda kwĩra andũ aitũ mamenyerere mũno, kana nĩ tũrenda kũgeria gũ create awareness, kũrehe ũmenyo na ũtaũku na ũkuũku wa meciria atĩ ũhoro ũyũ ũrakinyia rũrĩrĩ rwitũ ha, tondũ mũico wa ũhoro andũ arĩa twĩraga tũrĩ aingĩ nĩ tũrĩkora ithuĩ tũtirĩ aingĩ nĩmo. Kĩgoci wa Waimĩri na ndagĩtarĩ Nyamũ Njoka kuma ndundu-inĩ ya kĩama gĩkĩ nĩ makindĩrĩte mũgambo ũyũ makiuga nĩ maramũrĩka ũrĩa wathani wa Mũgĩkũyũ ũrĩa ũhĩtũkagĩra ndundu-inĩ ya athuri ũgũtambũrũkio kũrĩ andũ ethĩ nĩguo makahota gũkũrana rũĩ rũkiuma mũkaro kũrĩa maugĩte nĩ mareganĩte na maũndũ marĩa makoretwo magĩthahia wĩtĩkio wa Mũgĩkũyũ wa ũndũire. Rora maũndũ maya tondũ hĩndĩ ya ituĩka nĩguo mawatho merũ mekĩragwo na mĩgiro ĩngĩ ĩkeherio na ĩngĩ ĩgekĩrwo hinya na ĩngĩ ĩkaberegenywo kũrorwo ũrĩa ĩgũikara tondũ he maũndũ maingĩ mararĩa rũrĩrĩ rwitũ na hihi ndundu ĩno rĩrĩa tũrĩka ituĩka nĩ tũrĩmamenyithia marĩa tũkweheria matige gũthiĩ na mbere na kũrĩa rũrĩrĩ rwitũ ta maũndũ ona mairua na ũgũrani ona ũhoro ũcio wa andũ a single mother maũndũ macio nĩ makũrorwo nĩ ndundu ĩno ya ituĩka nĩguo kũrorwo ũrĩa kũrĩthiaga rũrĩrĩ rwitũ rũtige gũkorwo na mĩgiro mĩingĩ ĩngĩ tũngĩmehereria ta rũrĩrĩ rĩtige kũmarĩa na ĩtige kũnina rũrĩrĩ rwitũ. Ũhoro wa kũregana na hinya mũno na maũndũ moru marĩa tũreheirwo nĩ andũ ageni makoniĩ maũndũ ma hũra ũmwe, ũhoro wa ndawa cia gũthũkia meciria ona ũhoro mũkĩru wa ũnyui wa njohi. Athuri aya maugĩte nĩ maranyitanĩra na thirikari harĩ mbara ĩrĩa ĩranĩrĩirwo ica-inĩ ikuhĩ ya kũhukia njohi ĩno. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.